Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa mathaa 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoce Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa atwaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona
uhoti wa Ngai uyu ni njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru thi urute wira no thukume na hinya no rehethi na ni wohorwo na wira waku ni muohore oguo ruta wira orihe. Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathiri ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githe tutianengera Ngai mwene ithue wira ndakirute wira ari we. Haleluya. Na ithue twikire kio moko-ini maitu na turirikana kuriha ki nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa
Twarithia Jerusalemu itura riake itheru kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Danieli akirira muno akiririra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ
Jehova Ngai arokuririkana ungigakorwo wi hatikaine ya mirimu Jehova Ngai arokuhatura na akuhonie oroho tuhoe niguo thayo wa Ngai uthamake thiini wa family citu ruo rwao ni ndaruthengia minoga yao ni ndamahumura cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono ndatuanga mihindo yothe ya ndaimono ihumo-ini ciao kuria manyururiirio ndaria kirathimo angi ni mahurunjite indo ciao Mwathani macokerie indo ciao ndekera tu he kanya kangi ga gutungata kigongona-ini ndehera athuri ndehera atumia ndehera anake ndehera airitu ndehera twana twa tũi na twana twa tũiritu nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru ndikumate ndikumabacania ndikumaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno akoragwo meciria make marerirĩria Ngai meciria make marenda Ngai no mundu aikaranga akamenyera Ngai twakitie mwaki wa Roho Mutheru o hau uri niho wakĩohorerwo o hau uri niho waũrĩrwo mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩ tũcemanie kuo Mwathani Ngai witũ arogocwo ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai witũ ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa na twĩ live gũkũ studio-inĩ cia Theophilus TV itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme ũhana atĩa nĩ watinda wega wĩna thayũ wa Ngai rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria icio ingĩ na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akwarahũrire nĩ akwarahũra nĩ akũhe mĩhũmũ mĩega na Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũguo rekei tũhoe nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ ndagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũhoti we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ na we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua-tha nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũndeithia tu na kũmenyerera Mwathani wahotanĩra nĩ tondũ wa hinya waku wahotanĩra nĩ tondũ wa ũhoti waku wahotanĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai
wĩ mũigua tha na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, wĩ mũigua tha nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko na ũgatũtongoria na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko gwaku kũrĩ tha, guoko gwaku kũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani nĩ tondũ wa kũnjehereria mĩrimũ ĩrĩa mũndũ aikagĩrio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũthikĩra marima na kũnjehereria ithukĩ ciothe Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe gwĩtĩkĩrĩka, ona ũhe gũkũigua mũno na gũgwathĩkĩra mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku. Ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Ndigithomaga nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, ndigithomaga nĩ tondũ nĩ niĩ mwega mũno kana nĩ niĩ njũĩ gũthoma mũno, no nĩ thengiũ nĩ kanya gaka tu ũhete ngorwo ngĩaranĩria na andũ aku na ngorwo ngĩthoma kiugo gĩaku. Jehova, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, na nĩ ngatho nĩ tondũ we nĩ ũtũrathimaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ kĩrathimo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thabarĩ ciothe iria tũharagĩrĩria ihingaga na igakinyanĩra nĩ tondũ wa wendi waku. Ũgatũgitĩra na ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ũgatũtigithũkania na roho wothe wa carjacking, ũgatũtigithũkania na maroho mothe ma abduction, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangagwo nĩ ũrĩa mũũru rĩrĩa tũroimagara. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhitha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhitha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ũhete ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũhete ngwatanĩro njega, ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, na ĩno ngwatanĩro ti itherũ nĩ itũ na atũmwo na anabii na aruti a wĩra hamwe na Kristo. Nĩ tondũ wa matua mega na marumu marĩa tũtuĩte, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũheaga rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũheaga rĩa mahoya ma rũciinĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrekaga tũgũtungate tu ũkirĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ona tũtakũgocithagia na tũtagũtĩithagia ona tũtarĩ maitho-inĩ ma igũrũ na ũthamaki wa igũrũ. No ũgatwĩtĩkĩria tu twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ wanĩrĩire na ũkiuga arĩa maratũgweta matitũthũire, arĩa maragweta rĩtwa rĩa Jesũ witũ matithũire Jesũ witũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno ya anake, airĩtu, atumia, athuri ona ciana. Ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tũkwambararie, ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tũkũnenehie, ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ti itherũ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ti itherũ gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waũrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ maũru mothe marĩa matagũtĩithagia na marĩa matakũgocithagia. Nĩ ũtũrutĩte kĩoho-inĩ, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia mawaganu, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia kwĩrirĩria indo cia thĩ, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia kwaria maheni na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Ũgatũthura tu na ũgatũtua a ngwatanĩro ĩrĩa ya ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtongorio nĩ roho mũtheru, tũtongorio nĩ ũũgĩ waku. Tũhe ciugo cia kwaria, tũhe ciugo cia ũrutani, he ciugo cia kũruta andũ aku, he ciugo cia kũrĩithia andũ aku, he Mwathani ciugo cia kwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩmere ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona itagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona itakinyanĩrĩtie ithimi ndoiga wĩ Ngai, na nĩ ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩtongoria andũ aku Ngai. Ndakũhoya ũhe roho wa ũũgĩ, ndakũhoya ũhe roho wa ũmenyo, ndakũhoya ũhe roho wa ũtaũku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ ũrutani ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke ũrutani ũyũ ũkũgocithie, reke ũrutani ũyũ ũgũtĩithie, reke ũrutani ũyũ wambararithie rĩtwa rĩaku, reke ũkorwo arĩ ũrutani wa ũũgĩ, ti wa kwĩgũra
kwĩgũtha gĩthũri, ona ti wa kuonania ũrĩa njũĩ kũrutana kana ũrĩa njũĩ kwaria. Ndakwĩnyihĩria mũno, ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, wĩtĩkĩre kũhũthĩria rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa, wĩtĩkĩre tu kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, wĩtĩkĩre tu kũndongoria mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona wĩtĩkĩra kũmatongoria, ĩtĩkĩra kũmarĩithia Ngai, ĩtĩkĩra kũmanyita guoko, ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie mũno, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, nĩ gũgũtũgĩria tũgũgũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, wĩtĩkĩre gũtũririkana na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, reke ũtugi waku ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, reke wega waku ũtũigane, reke o mũthenya ũiganagwo nĩ mawega maguo, reke ũtukũ wa ũmũthĩ tũiganwo nĩ wega waku, reke tũiganwo nĩ ũgitĩri waku, reke tũiganwo nĩ thayũ waku, reke tũiganwo nĩ gĩkeno gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Twambararia moko makwa na igũrũ, ndakwĩra ũndathimĩre athuri aya, ndathimĩra atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndirikanĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwaramia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, nenehia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, igua tha nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Ndathima financially, rathima andũ aya financially, tũhe indo cia gũkũrutĩra wĩra, tondũ thahabu na betha nĩ ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, tũgũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũgũkindĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũgũkindĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ tũgũkindĩria ũrutani-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Tũhe gũkindĩria na gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kũrehage thogora, na nĩ tũkwenda kuona thogora mũnene ũrĩa ũgũtũthogorera wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ nyonete ũkĩhonania, nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete Ngai ũkĩgocithia, nĩ nyonete mũthamaki wa thamaki ũgĩtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe turacemania kũrĩa Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gĩa gatatũ kia o mweri. O
ota uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugosha Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na ni hindi andu mekumenya na megutaukwo Ngai uria atwaragia uhoro wake uria atari na uria hana. Na ni njetereire kuona uhoti wa Ngai uyu, ni njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru. Thi urute wira no thukume na hinya no rehethi na ni wohorwo na wira waku ni muohore oguo ruta wira urihe. Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathiri ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githe tutianengera Ngai mwene ithue wira ndakirute wira ari we. Haleluya. Na ithue twikire kio moko-ini maitu na turirikana kuriha ki ni kiumia giki kana Sunday no ya tariki 17 mweri uyu kuria Theophilus Church Jathaini Ngomongo kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Tu arogocwo muno ni njui wina gikeno kia Ngai na wina thayo wa Ngai, na ni njui wina hinya wa Ngai, na ni njui wina utorania wa Ngai. Ni ngatho ni Ngai gutuma twambiririe rugendo ruru nawe ngikumenyaga wega ngikuonaga wega, na rugendo ruru Ngai ni egutuhuthiria na Ngai ni eguturirikana. Bwana asifiwe sana. Na ni ngatho ni tondu wa andu aria twaritie nao, ni tondu wa ibuku ria Ezekieli, tondu rina discussion nene muno umuthi gwaragia na andu aria mari akwa, mahoya ma hwaini, mahoya ma rucini, na Ngai witu amurathime muno. Na ni wega ni tondu ni nyitite audio cianyu na gakena ni tondu wa mawoni manyu na meciria manyu. No kera Ngai ni thengio ni tondu ni meciria ma thayo na meciria ma gikeno. He mwari wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu na ngurubu ya andu maiganona maranjirire ni wega ni tondu ni twarikire ibuku ria kuguririo na tukirutira ibuku ria kuguririo igongona. Andu tana magakwira atiriri ni ukierire mundu atiriri ngeigua ndiari na undu ucio na ndiari na undu ucio ndwari ngoro-ini yakwa kana meciria-ini makwa o toguo ndimwirire, na ndiageire na uguri ucio kana ngigia na idea iyo. Ni ungiamerire atiriri ona kaba mundu ethe ciringi 10 akirihe tigiti wa gukiingira thiini wa ibuku ria Ezekieli mundu ahande mbegu. Na Ngai witu ni mwihokeku muno, na tondu no turutite na no tuthiite na mbere na wira. Ndamera mutigakue ngoro na mutikae gukuo undu ucio na njira nditu kana na njira huthu, na ni meciria mega na ni andu tuhoithanagia nao muno. No ndamera atiriri rugendo ruru ni ruritu na no tuguthie na tigitiri ni tugatite na no tukugata, na ni gutangatha undu ucio. No mundu ndakaigue ena thina na mundu ndakaigue ena ruo, tondu andu ni makona mawoni ni twambiriria rugendo na ni twambiriria na Ngai
nitubatie kuhanda kindu rugendo-ini ruru na tondu twarutire tukirikireria kuguuririo ri mundu ri ndagaga maciringi maria watwirire ati gutiaga maciringi maria watwirire maigagwo hau uguo maciringi macio matikairwo na matikahuthio na ndakiuga atiriri no kumutangathira tondu ni mawoni manyu no ni uira wa mari ndiari undu-ini ucio ona ndiari meciria-ini macio na ngagoca Ngai muno muno ni tondu wa meciria macio manyu na ngagoca Ngai ni tondu wa mawoni macio manyu. Discussion yuma riri urito uria ibuku riri rirambiriirie naguo na discussion yuma ni turatak uthamaki wa riera-ini riu na njira nditu na njira njarie muno na njira ina hinya wa iguru muno tondu he mundu umwe unjirire atiriri mutigecirie kiugo kiria huthirire aja mutigecirie turi thi imwe na makanitha maria mangi mutigecirie turi thi imwe na urutani uria ungi urarutanwo ajira tutiri thi imwe na tutiri hamwe mwathani arogocwo na riu haha ni handu ha kwiyam ni handu ha kwiyoha indo cia matharaita cia Ngai cia ita na cia bara na ngikorwo kuhanda no gutume Ngai witu aturirikane Ngai witu aturathime Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai witu areke mbegu icio imere na tugie na magetha no nyende kugetha kindu thiini wa ibuku ria Ezekieli no nyende kugetha maundu maiguru muno ugitiri wa iguru muno tondu anjirire atiriri kiugo kimwe kihuthu muno ni Saitani turaikia ciara maniuru na ndikararagia uria muranjira ni thikagiriria migambo yanyu muno tondu mukoragwo muriete na mukoragwo muri athure ni Ngai na ndukeire anjira riu tondu ni Saitani turaikia ciara maniuru ri bishop tangathai mundu wa kuigua igue mundu wa gwitikie nigetha riri twambiririe na Ngai tuhande tukirikiriria ri ni tukugetha na ni maciaro ma wira wa Ngai tukarehe mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na ngwiciria ni mwakiiganira ari na rithe witu aria tugukidiscussaga na uhoro ucio na aria makirehire meciria macio nigetha ati tutikae gutua undu uyu ni wa kawaida ati muthomere witu ti wa kawaida na mwaririe witu ti wa kawaida mwikire witu wa maundu ti wa kawaida umwanjirire atwarirwo kioneki na ndamuria ndigitangathe onire atwaritwo kundu rumu manene muno na atwarwo kundu kwina uthaka uma wa iguru muno na ateririkana atiriri tondu kuma na andu aingi muno na nowe uma na nguo tofauti na andu aria angi. Bwana asifiwe sana na ni mwe witu ukomentaga muno thiini wa YouTube ona ingikorwo ringi ndi mahoya-ini ni adirikanaga muno na ni group ya andu nene na andu aingi. Bwana asifiwe sana na ni mutumi muno audio ya mahoya verses cia Bible anjira atiriri ndirakorire thiini wa rumu-ini iyo no nie ndina nguo itahanaine na aria angi gatagati-ini ka andu 10,000 makiri 20 ndirakora no nie ndi nyiki ati no mundu uria uratongoragia ri aikara thiri aramwita uka ni wikiria gitumite ukorwo utari na nguo iria andu aria angi mari nacio. Bwana asifiwe sana nie ndioi ni tondu wa kiugo kiria murambiriirie thie ugaite tuto no hande mbegu ararigwo guita tuto na kuhanda mbegu ri ni atia na minguru eyo ri imenyerero urio kuoya munguru hau ri imenyere ni ngumimeria. Bwana asifiwe sana ndakiuga atiriri ari na rithe witu ndigukenda gukiuga maundu maingi ma thiini maria ndikimutaurire nginya nake we mwenyewe no ndu uria roho wa Ngai andeithirie na ndona ni riciria rina Ngai na ndona ni riciria ritekuonania ta turi no koroku wa mbeca muno kana ta tugitirie magongona muno kana ta tugitirie mihothi muno anjira riu kana ni witirie kana ndwititie kana ni uroiga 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 kana ni uro
kana nĩ ũroiga
kana ndoroiga no twage kugetha ibuku ria Ezekieli, no twage ugitiri ibuku ria Ezekieli, tondu ibuku riri uria ndiraiguire ria mberiria ni guikia saitani ciara maniuru. Mwathani arogocwo, na kiu ndikio kiugo kiria ahuthirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ngwĩciria tondu riboti yaku nĩ ndagikinyia ri, na wĩ Ngai-inĩ ri, nawe ũrĩ o Ngai-inĩ ri, ngwatanĩro ĩno ri ti yakwa. Ini ũĩ niĩ korwo nĩ nderagwo thure ri, ndingĩathurire Hana Ndung'u, na Hana Ndung'u twarĩkia ũhũrĩre thimũ njethire namba yaku ndamĩaga, nĩ tondu nĩ tũkũhoyaga na guko ũcio witũ kũu. Nĩ anjĩrire tũhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, please ũhũrĩre thimũ twarĩkia immediately nĩgetha ngwĩre ũrĩa tũbangire na andũ acio a kũu Bahrain. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ niĩ ndĩreragwo thure ri, by the way niĩ ndingĩathurire Hana ũyũ Ndung'u akorwo ũhoro-inĩ ĩno, ndingĩathurire Kwanja Wanjiru wa Njahi, ona ũyũ mwĩhaki wa Ndamaiyũ ndingĩamũthurire, ona ũyũ Selina ũyũ ũrona haha akĩĩta Selina, ũyũ wainĩirwo nĩ Kamaru, no ti ũyũ nĩ mũhonoku. Na Ceci Joseph na Mary Kamagĩrĩ na Lusemika, niĩ ndingĩamũthurire nawe nĩ kĩrĩa. Haleluya. Ndingĩagũthurire, ndingĩtĩkĩra gũthura we, ndingĩtĩkĩra. Ona ngũkĩrũgama njuge atĩrĩrĩ ndũrĩ type yakwa. Bwana asifiwe sana. No tamenya ona we tiwe wathurire ukorwo gĩthikĩrĩria James Mwangi. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire gukorwo wĩ woro-inĩ ĩno, na Ngai akwĩhokeire ena ũndũ wake ũrĩa arenda, ena ũtugi wake ũrĩa arenda. Rĩu niĩ Ngai agĩkwĩhokera rĩ, njuke ngũikanie nĩ menyerere ngoro ĩno tondu ndingĩakwendire. Bwana asifiwe sana. Uira wa mani ati ndingĩagũthurire Waithĩra wa Njora, ndingĩagũthurire Winnie Kithea, Lucy Karuya, Kwanja wewe na ndingĩagũkwandĩkĩire ka message ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndingĩamwendire, no uthikĩrĩrie mũno Sarah Chosen, nĩ Ngai wagũthurire, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire kanitha ũyũ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũyũ, na ndiũ kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha kwĩhokere kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndiũ kĩrĩa Ngai onire. Nancy Wanjigi ndiũ kĩrĩa Ngai onete. Mwathani arogocwo. Ona we ũkĩgeragia gũtĩra ũkaremwo. Andũ arĩa makorwo matuĩkĩte addict na ũndũ rĩ, andũ arĩa makorwo matuĩkĩte addict na ũndũ, mũndũ toni nĩ ngeragia gũtiga tũmaĩ tũhehu ngaremwo, na no iguaga no ndĩrahaya to twĩ cama mũno tũindo tũhehu nĩ ndĩtwendete, na o mũndũ arĩ lifestyle yake, na niĩ matirĩ mandwaria mĩaka yakwa yothe, ndwaraga ngĩhonaga. Tau ndĩrona tu haha no tũhehu we warora haha ũguo thĩ ukona no tũhehu, na ndakunda rĩ kaigua mwĩrĩ wagamba hoa. Bwana asifiwe sana. Ni lifestyle ũndũ ũrĩa mũndũ atuĩkĩte addict naguo ũkenaga. Tondũ nĩ ndĩmwĩra nĩ nyendete tũmacani, ndanyua tũmacani tũu ngaigua mwĩrĩ ũcio hakiri icio nĩ ta ciokĩra, tondũ natuo tũmacani rĩ niĩ ndingĩaria ũhoro wa Wanjakoya mũno, tondũ tũmacani natuo nĩ tũrĩ thĩna watuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe rĩ nĩ ũtuĩkĩte addict kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona ndũngĩcũnga, ona ndũngĩkoma, ona ikaraga ũkĩrũthagĩrĩria ũguo, ikaraga ũkĩrũthagĩrĩria ũguo. Kwanja ngengere rwaga gũka ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Internet ĩno ĩgwaga hani, mũkambĩrĩria kũnegena, mũkanegena tondũ nĩkĩ? Nĩ Ngai ũgũthurĩte. Niĩ ngĩerirwo thure rĩ, niĩ ndingĩamũthurire. Bwana asifiwe sana. Ndingĩamũthurire ona hanini, niĩ ndingĩagũthurire. No ta makatini ndĩrathurana, ta makatini ndĩramũrana, ta makatini ndĩraheana maguta ma gĩkeno, ta makatini ndĩraheana wendo wa gũtũma ũkorwo wĩ maandĩko-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ezekieli. Ti niĩ, nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ Ngai ũyũ ũgũthurĩte na agakwĩhokera, ndingĩ reject meciria maku.
ndinge reject mawoni maku, ndinge kuira na ndinge kunyururia. Bwana asifiwe sana. Na ndicenyaga ni ungireire muno, ni ungireire, ni undete muno, na ndagikena ndagikuona, na Ngai ni njui ni agikuririkaniite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, niĩ ai kwaja tari uyuketi waji haha na Grace Mwaura ni ndikia muthurire na Stanley mwenye kwaja ndikia muthurire. Bwana asifiwe sana. Ni ndikia muthurire uira wa ma. No witigire undu heaneirwo iguru. Kiugo ndana muthomera thiini wa Jakubu 1:17 ga 17. Kiugo kiu ndana muthomera. Ni wona undu ucio wendo ucio winaguo wa gukorwo naguo kigongona-inĩ kĩa Ngai ta makoheaneirwo iguru. Ni wona undu ucio wirutanagiria muthenya na utuku, ukorwo ho mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, undu uyu heaneirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Eni muwi ona ni ndiagwo ni mutwe ingiaga kuingira online. Na ndu ni moragia atiriri, ukomaga thaa cigana? Ukomaga thaa cigana twire? Ndunogaga muno. Tondu riri 5 we hau, 4 we hau, ruciini we hau, ngakuria atiriri tondu we tukoragwo na wewe ukomaga thaa cigana? Kawe witaraga ha? We ranjorota na ndureyorota. We rona ta wagirwo ni gukorwo wi on throughout. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we tara wi mundu uragia ati Ngai nĩ thengiũ tondu nĩ ũtũhotithagia gukorwo twĩkuo mathaa mothe. Undu ucio wikaga uheaneirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Ati no kono mundu akihura thimu, Bishop nĩ ngũiguagira tha muno tondu ndigagwo atiriri, twĩkuo thaa 11, twĩkuo thaa 4, wĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, ukarigwa atiriri kamundu uyu atakoragwo kuo we tari igoti ucuragia wabici. Rĩrĩ macuragia magoti wabici mundu agathio na thikũ 2. Bwana asifiwe sana. Ta wĩiguire tho nawe. Na nikio Jesu erire atumia Jerusalemu, tigai kundirira inyuĩ atumia Jerusalemu, mwĩrirĩrei inyuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu Ngai witũ nĩ amũririkanie na muteithie. Bwana asifiwe sana. Wajira jehero igona ni niguo ndigagwo komagari ma na ukahota o control toro wotuko ni toro wakwa ni kwatha ndi wathaga na nijiraga Ngai mathaa maria meri gukoma babari urehe toro wa mathaa maria magiriire. Na ni ui ni tuhetwo hinya na wathani. Ona roho woguta kuingira thiini wa mundu ri ni mundu kwenda. Na ndamwiririo gutari ni Saitani wirehage. Ngai ni atuteithie na atuhotithie na atuhe hinya. Na nduri hindi ugacunga ugithie na bara uguo ati urio niki kiratumucokia ugithie na bara. Ni uria tukagira tene mahoya ma rucini na uria tukomaga twiritie riu nikio ndirona njunge ndi bara ngithie na bara. Aca Ngai witũ ni atuheaga hinya na agatuhe uhoti. Na toro wa mathaa meri ni ukoragwo unjiganite muno. Na hindi iyo toro cio mathaa macio meri Ngai no egũkwariria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no egũkwĩra ũndũ. Na toro ũrĩa Ngai arenda gũkũhe ũndũ akuringithagia gatoro keho. Maũndũ marĩa marorete happen urgent ukomaga ndagĩka 5 ukaigua gatoro gakugire ugakoma ukaringithio kĩgunyi. Kĩu nĩkĩo kũringithio kĩgunyi. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo waheo ũhoro no kaigua wakoma gatoro ka ndagĩka 5 na nĩgathira na no uhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ menyo nawe wĩho. Ona nijuragia atiriri aya mao makomaga thaa cigana? Kwaja ũmũthĩ gũtirĩ ũtĩrire kanitha. Na kuri angi mataingiraga woro-inĩ. Aria aingi ni aria mataingiraga woro-inĩ no ni makometereire kihunjio. Bwana asifiwe sana.
na ndirĩ ndakoma ũguo ngaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe, ingĩkorwo kwanja nyuĩte gacai ona no tũthiĩ rũgendo rũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩkĩo ngũthikagĩrĩria. Wona warehe rĩciria ta rĩu ngagũthikĩrĩria, na tondũ ndiũĩ kana inyuĩ no mũsapoti ũndũ ũcio, mũgũsapoti na gwĩka gĩko. Nĩ rũgendo twambĩrĩria twĩ chapter 1 twĩtĩkĩrie na twĩre no twanĩrĩra ithuothe. Tutikae kũhĩtwo nĩ mahinda, tutikae kũhĩtwo nĩ mathaa, na meciria macio rĩ no ta marĩa we ũrehage ngamasapoti mũno marĩ thĩinĩ wa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na tutikanyarare kanitha ũyũ witũ, tutikaire kanitha ũyũ witũ, tutikaire kĩgongona gĩkĩ gitũ, na tutikaire ũrutani ũrĩa Ngai arekereirie. He mũndũ mũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa wĩna ibuku rĩrĩ korwo andũ no maũtaũkwo na maũmenye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ o kũwenda tu uge nĩ ndenda ũndũ ũcio, na nĩ ngũhanda mbegũ ĩyo, nĩ ngwĩka ũndũ ũcio. Ngai ahotithia rĩ nĩ ngũhanda, Ngai ahe rĩ nĩ ngũhanda. Bwana asifiwe sana. Ngai ũndirikane na Ngai ũhotanĩre. Na ndĩrakĩona atĩrĩrĩ, na ndakĩona atĩrĩrĩ tondũ no mũthenya tũkĩarĩria ũhoro ũcio, nĩ wega ndĩkĩmũhutĩrie na ndĩmwĩre mũndũ ũkũigua na mwĩto ũcio ndakaigue na thĩna. Mũndũ ũkũigua na mũrigo ũcio mũrango ũcio nĩ mũhingũre. Mũndũ ũkũigua ena wendi ũcio na igue nĩ ma nĩ ndahingũka maitho ũndũ itarahingũkĩte. Tondũ aranjũririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũroiga kũguũrĩrio nĩ yakũgereirie, nĩ yatũgereirie, na ona tũtiahoete ona Ngai. You see, ĩno na Ngai nĩ atũharĩrĩirie na nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũgimarĩte rĩ, tũtithiĩ ũrĩa kwagĩrĩire andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakĩmwĩra hau ona ndirĩcirĩtie ona ũndũ ũcio, na nĩ ũndũ itecirĩtie njugaga ndirĩcirĩtie, na ndirĩagĩra ũndũ wotũ. Nĩ kũrĩ andũ ũheaga ũhoro ũĩ no matirenda kuga nĩ mũndũ ũngĩ umire na idea, nĩgetha matuĩke ma idea mothe kongo nĩ mao. Ndiũĩ kana nĩ ũrona andũ a gĩthemba kĩu. Ndũkanatuĩke ũguo ũtungata-inĩ wa Ngai, ndũkanakorwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Wakorwo waheo idea nĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Lucy Ngaruiya, ugai nĩwe wahe, nĩ ng'ania ugire, nĩ andũ a Ngai moigire. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nawe woneke atĩrĩrĩ na ũiguĩke atĩrĩrĩ wĩ ũndũ-inĩ ũcio mũno thĩiniĩ nginya thakame. Na harĩ ũngĩ nake anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ kwaragia na etagwo thimũ ici cia gũkĩnyitithania andũ a Ngai. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, reke tũhande harĩa hatwagĩrĩire, reke tũhande no twĩtĩkĩrie, tũhande harĩa harĩ na ũthĩnjĩri Ngai, na tũhande kĩgongona-inĩ gitũ kĩa mahoya ma rũciinĩ na mahwainĩ. Twĩtĩkĩrie nĩ tũkũhanda. Andũ a Ngai githĩ ndiakĩmwĩtĩkĩria, githĩ mũtikĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio, githĩ mũtiaugwo ũndũ ũcio mũkono. Nĩ rĩciria rĩa Roho wa Ngai ũingĩrĩte thĩinĩ wa andũ, na nĩ mandarĩirie kaũndũ kega mũno na ndanyita. Kũguũrĩrio rĩ twaingĩririo ũguo bu na Ngai agĩtũiguĩrĩra tha. Rĩrĩ tũkwambĩrĩria o ũguo bu, mũtikĩrekei twambĩrĩrie na ũndũ mwega. Na nĩ ma igongona rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ wa magongona rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra na nĩ egũtũgitĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amũririkane. Na nĩ wega nĩ tondũ ũngĩona mũndũ akĩũria akĩaria ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ ecirĩtie na ena ruo na wĩra wa Ngai, ena mũbango mwega na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ũhoro ũcio nĩ ndawaria kũrĩ inyuĩ na umire kũrĩ inyuĩ, na Ngai witũ amũrathime. Na tondũ nĩ mwaũiyũkia nĩ tũgũcokia ngatho. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩwe ũheaga andũ aku ũũgĩ na nĩwe ũheaga andũ aku ũmenyo. We nĩwe ũtũgitagĩra ng'endo-inĩ ciothe tũthiaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata icio thurĩte na ũkamũra, na ũtungata ũrĩa menaguo ũũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũũheanĩire matu-inĩ,
ciugo iria twaririe nao ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tondũ ndaciaria kĩgongona-inĩ, Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩ tha, ndikwenda ciugo ici Mwathani ciũrĩre thĩ, ndikwenda andũ aya mage kũhanda, tondũ nĩo moimire na ũndũ ũyũ, mahe mbegũ cia kũhanda. Tondũ nĩtwambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli Mwathani, nĩgetha tũhũthĩrie rũgendo rũrũ no tũhe roho wa ũũgĩ, atĩ na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ibuku rĩa Ezekieli nĩtwahandire kĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ kĩrĩa tũkũrekererio nĩ igũrũ na nĩ kũrĩ kĩrĩa tũkũgetha. Nĩ ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũhoti umanĩte na kũrĩ we, tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũhe itugĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhe itugĩ. Ici nĩ itugĩ cia wĩra waku, ti itherũ ici nĩ itugĩ cia wĩra waku. Onao matirenda kũfail, na matirenda kwaga ũndũ-inĩ ũyũ, na matirenda rũgendo rũrũ rũritũhe, na nĩ tũrenda kũmenya na gũtaũkwo nĩ tondũ wa uuge waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe twarĩtie, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ti itherũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩna ũhoti mũingĩ, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩna hinya mũingĩ, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ ũgũtũma tũgethe ũũgĩ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ ũgũtũma tũgae ũtungata ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ ũgũtũma tũgae Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithie maũndũ marĩa matwagĩrĩire, nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo ya Jesu Kristo maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũhotithie Mwathani gwĩka ũrĩa Jehova mũthamaki wa thamaki tũkũhota. Githĩ ti mbegũ moiga nĩ mekũhanda, nĩ metĩkanirie ũndũ ũyũ kuuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao na meciria-inĩ mao. Ũrĩa ũtanetĩkania na ũndũ ũyũ no witũ, ũrĩa wona ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte no witũ, ũrĩa wetĩkia kuuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩiniĩ no witũ Mwathani, nĩ tondũ kanitha gũtirĩ ũndũ ũtacukagĩrwo. Noguo nĩ kuga o ngoro ĩkoragwo na matua mayo, na gũtirĩ ũndũ ĩtangĩcukĩrwo. O mũndũ arĩ o mawathe make, arĩ o muonere wake wa maũndũ. Gũtirĩ ona ũmwe tũgũte ũkũhanda na ũtekũhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũtegũkorwo arĩ witũ, othe megũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Tũrute Ngai, tũthomithie Mwathani mbegũ iria ikũrutwo, mbegũ iria ikũhandwo, ndũkanareke ciegemio mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, reke ikũgocithie na igũteithie. Na wahandi ndũkareke Mwathani moime moko matheri, reke moko mao Mwathani matige kũharagania, moko mao Mwathani matige kũhurunja, moko mao matige kũhunithia, moko mao macokanĩrĩrie, moko mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mamũkĩre maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩna ũtonga wa matu-inĩ, kĩna ũũgĩ wa matu-inĩ, kĩna ũmenyo na ũtaũku wa matu-inĩ. Tũtikwĩgũmĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria maguta ma gĩkeno, ona twĩ mwaki-inĩ, ona twĩ mahiga igũrũ, ona twĩ mĩigua-inĩ, no ũrekereirie maguta ma gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndũkareke tũhũthĩre ũmũndũ gũtungata ũtungata ũyũ Ngai. Ndũkareke tũhunjie ihunjio cia revenge kana cia kwĩrĩhĩria. Nĩ gĩaku kĩhunjio gĩkĩ, wĩgocithie nakĩo, nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo, ndungata icio ciugire njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mbegũ ciothe ikũrutwo kuuma rĩu gũthiĩ na mbere, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ nĩwe ũtũmanaga, tondũ nĩwe waragĩrĩria andũ aku, tondũ nĩwe ũtetagĩra andũ aku, niĩ nĩ ndanyiha na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ũngĩona ũndũ ũyũ wagĩrĩire, ritũhia andũ aya mĩhuko yao, he andũ aya wendo, no mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Niĩ nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ moigire matikũreka mbegũ ciao irore mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, megũciroria kĩgongona-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩario, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmaririkana. Ndatiga ũhoro ũcio moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atiriri, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikira kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũirĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ hĩndĩ twagĩtangatha ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ nĩ waũigua na nĩ waũnyita. Nĩ njũĩ nĩ ũkwĩbanga meciria-inĩ, ona no ũkwĩbanga mĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ nĩgetha Ngai agũtongorie. Tũtirĩ ngarari na tũtirĩ haha gũkararania,
twĩ haha kũrĩkanĩra na wendo ũrĩa Ngai witũ atũnyitithanĩtie naguo nĩ wendo wa magegania. Ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo haha nĩ ngwatanĩro ya ma, na nĩ ya nabii ĩno na atũmwo Mwathani. Haha harĩ anabii, harĩ atũmwo, Bwana asifiwe sana, na harĩ andũ arĩa Ngai witũ akĩendete na andũ arĩa Ngai witũ athurĩte. Na nĩ ngatho ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na twĩ mũraini wa 9, na nĩ ngwendaga twarie maũndũ marĩa marĩ ho, na nĩ ngwendaga tũgwete maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na njĩra njariĩ. Tondũ ngĩthoma kuma raini ya 9 harĩ maũndũ we mangĩguoyohia, harĩ maũndũ we mangĩkũrigithia ũhoro wa ciũmbe ici 4, ũhoro wa ciũmbe ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twathoma, tũkwamba gũthoma wambe ũigue, nigetha ũndũ ũcio wambe ũingĩrie meciria-inĩ, na ũndũ ũcio wambe ũimagine, wambe wona nĩkĩ gĩkĩ Ezekieli onio, na nĩkĩ gĩkĩ aratarĩria ũhoro wakĩo, na gĩtũmi kĩa maũndũ maya rĩ nĩkĩ. Tondũ kuma haha 9 gũthiĩ ũguo kũrĩkĩrĩria nĩ mweri kwĩna maũndũ maritũ mũno. Chapter 1 ũguo kwanjia 9 gũka ũguo nginya kũrĩkĩrĩra kwĩna maũndũ maritũ mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩona ũguoyohe. Na level ĩrĩa tũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai agateithia meciria maitũ makagimara. Ngai agateithia ngoro citũ ikahota gũtua matua ma ũgima. Na mũndũ ũtuĩte matua ma ũgima rĩ, ndũngĩmuorota. Mũndũ ũtuĩte matua ma ũgima rĩ, ndũngĩthatia ũndũ ũrĩa endete. Ũguo maũndũ marĩa mwendete nĩ tondũ wa matua marĩa mũtuĩte rĩ, matigũthata. Maũndũ marĩa mũtuĩte na marĩa mwendete na ngoro cianyu na meciria manyu, gũtirĩ ũndũ ũgũthata. Mwathani aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũririkana. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1:9, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna nĩgetha tũtwarane. Mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Mũreke tũthome kahora. Na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere ciũmbe ici. Bwana asifiwe sana. No gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere, irũngĩrĩirie ciothe 4. Mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte. Ũguo korwo nĩ mathagu 4 rĩ, manyitanĩte ũguo, na mena design yamo mathagu maya. Na ciũmbe ici inyitanĩte mathagu macio nĩ kũnyitana manyitanĩte. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere, irũngĩrĩirie ciothe 4. Na ndakurire nginya handũ gũkũ tũgĩtarĩria ũhoro wa magũrũ macio rĩ, mehandĩte kwĩhanda, na ndiganĩirwo nĩ kamũkwanjũ karĩa tũigĩte nĩ ngũka nako, nĩgetha understand ũhoro wa kwaga joint gũkũ. He mũthamaki wĩho worotire mũnabii mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, na mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, arĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marindũrĩtwo. Mũthamaki ũcio akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmuorota, guoko gũkũ gũkĩũma. Ũguo guoko gũkũ rĩ, ona tua kũhũgũra rĩ, kana ona tua ndarĩ ũndũ angĩekire. Bwana asifiwe sana. Guoko gũkũ gũkĩũma na gũkĩũma.
Uguo ona ngiature kuoya kindu na thutha ndangĩahotire, no nginya gũthiũrũrũkio ũguo tondũ kĩndũ straight. Bwana asifiwe sana. Ona akĩathiĩte gũthaka na mũndũ wa Ngai, nĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Na mũthamaki ũyũ nĩ mũgeria tondũ ete ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri Ngai. Na kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie ũhoro wa igongona iria ciakagwo mĩciĩ nĩ athamaki, na ngĩmwĩra itikoragwo ci cia Ngai, niĩ ndiamũhithire. Na ngĩkwĩra igongona icio no igucĩrĩrie athĩnjĩri Ngai aingĩ, na ngĩmũthomera thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 17. Na ngĩaria ũhoro ũcio ndikĩrĩte wega mũno, tondũ kũrĩ o mũthamaki ũmwe wakire kĩgongona gwake mũciĩ, na wathiĩ kũhoya kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkerwo nĩ prayer center, ũkaheo 100 ũkĩinũka, we no ũtĩre mahoya-inĩ macio. Ũguo nĩguo Mika ekire. Ũguo nĩguo Mika ekire. Na maandĩko moigaga Mika oire athĩnjĩri Ngai a Ngai ũrĩa we. Na we-rĩ, fedha yake ĩrĩa arekereirio moko-inĩ make nĩ nyina atuĩka wa kũmĩcokia na kumbũra nĩwe waiyĩte, tondũ Mika arĩ mũici-rĩ, kĩarĩ kĩmũkora. Ũguo nĩkĩahotaga nginya kũiya anointing, na nĩkĩo kĩandĩkĩte athĩnjĩri Ngai ake gwake mũciĩ. Na ndona kĩndũ kĩru ta mũthamaki ũhotaga kũiya anointing, no mũgerie kũmũnina mũremwo, no nyite hau, tondũ anointing nĩ aramenya we nĩ kũiya araiya, no inyuĩ mũreciria nĩ kwendwo, na akamĩrĩhĩra thogora, nawe ũkamĩneana. Ũrigithathi wa Esau, tondũ handũ haha nĩ haritũ, ndwaneanirwo tũhũ, kĩndengũ na cabaci cia mũtu wa brown, ũrĩe ũnengere ũrigithathi waku. Na nĩ wagũrirwo, ona anointing nĩ igũrĩkaga. Haiya, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũrakũingĩra wega na ũkaũringithania na ũrĩa bũrũri ũtariĩ. Nĩ anointing yagũrirwo. Na kaingĩ na kaingĩ, ta rĩu gũkũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga nĩgetha matap anointing. By the way, ndũngĩtap, no ũtap hena thogora. Na ningĩ menya ũka gũtap anointing na thogora nĩ gũkweherera ngwehagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũyũ wa Mika. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũthamaki kana ta mũtongoria angĩingĩrwo thĩinĩ wake nĩ ndaimono njũgĩ, Saitani mũũgĩ, no anyarire kanitha, tondũ aroka na level ya ũthamaki, na aroka na level ya mbeca ci moko-inĩ make, no tonga wa bũrũri moko-inĩ make, no nĩ ndaimono njũgĩ ĩ thĩinĩ wake ĩrahota kũhĩngĩcithania na kũhũthĩra divine and rule. Na ĩkahĩngĩca andũ meciria, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na mũthamaki ũyũ aikaragia andũ thĩ, agakwĩrĩra gĩtĩ kĩnene mũno. Ũyũ wĩtagwo Mika, na agakwĩra gathanjĩ ya mũhuro yothe nĩ yaku, mũnjeme na kũrĩa mũhuro na kũrĩa ngurumo-inĩ guothe nĩ gwaku. Kũndũ kũmwe agakwĩrĩra andũ 200,
na agakwĩra na ndũkarie na ndũkere mũndũ. No hĩndĩ ĩyo muoroto nĩ wa kũnina ũrĩa ũrĩ igũrũ, akamũtigithũkania na kwaria rwario rũmwe. Ĩyo nĩyo ĩtagwo spirit of divine and rules, na nĩ ũgwati. Na ĩngĩkorwo ĩna mũthamaki nĩ ninaga bũrũri. Ĩngĩkorwo ĩna mũthamaki, ngwĩre ũndũ, ndĩbataraga kwĩgũmĩrwo. Reke hau hangĩ ndigĩrie ngoro ĩno. Ihinda rĩa kinya, na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya, andũ a Ngai othe nĩ mekwĩigua na moime thĩinĩ wa spirit ĩno ya divine and rules. Na kwĩigua rĩ, nĩ gũtahĩka kĩrĩa ũrĩte kĩũru. Ũririkane kĩũngũyũ nĩkĩo gĩathanaga iria-inĩ. Jona ndathanaga iria-inĩ. Jona ona ndatũmĩtwo iria-inĩ. Nĩ gũthiĩ athiĩte kana nĩ gũikio ũthamaki-inĩ wene. Nakĩo kĩũngũyũ gĩkĩmeria ũthamaki wene. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ aya mohoranwo na honeke ũtheri na harĩ njĩra, no ũtahĩkire ta kĩũngũyũ, ũtahĩke ũthamaki ũrĩa ũtarĩ wanyu. Tondũ Johana ndangĩaikarire iria-inĩ, Jona ndangĩaikarire iria-inĩ na ndangĩathire gwathana iria-inĩ. Kĩũngũyũ nakĩo gĩtingĩaikarire na ũthamaki wene, no nginya kĩngĩatahĩkire. No nginya kĩngĩatahĩkire kĩrĩa kĩarĩte. Thĩna ũgĩũkaga haha. Mũthĩnjĩri Ngai ti aingĩ mangĩhota gũtahĩka kĩrĩa marĩte, na kĩoneke nĩ gĩatahĩkwo. No ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma no ũtahĩke. Ũthĩnjĩri mwĩte nĩ Ngai no uge nĩ ndehĩngĩcire kana nĩ ndahĩngĩcirwo. Tondũ ririkane ona Joshua kwĩ hĩndĩ akorirwo nĩ ita etoro. Na mũndũ etoro rĩ, nĩ athagathagagio. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Wĩra ũngĩ tũraruta, korwo no heo chance, tiga hetwo chance harĩwe, kũhingũre meciria na kũhingũre maitho, nigetha warũthĩrĩria, wathikĩrĩria, ũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, no kũigaga nĩ tũrutĩtwo na nĩ tũthomete. Ingĩheo chance, ũrĩa kũrathiĩ tiguo kũngĩthiĩ. No ta ithuĩ tũtiheagwo chance, tondũ no ũmunye mĩtwe mĩingĩ mũno, mwĩciragia ĩ kĩndũ, no ũharaganie nĩmĩ nyingĩ mũno, ciaragia andũ magathikĩrĩria, no tiguo. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai na njĩra hũthũ mũno, atĩ aingĩ maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũguo mũndũ kũhota kũrutũrũra kĩrĩa kĩ ngoro, mũndũ ũrona nginya ngoro ũrĩa ĩtariĩ, na mũndũ ũramenya ũrĩa kanua kararia tiguo ngoro ĩreka, na ũrĩa meciria mareka tiguo kanua karoiga. Mũndũ ũrahota gũkũrana ũndũ ũcio ndendagwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ hau niho andũ mateagĩra makinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa Jona gũtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ, tondũ athiĩte na atũmĩtwo ũthamaki-inĩ wa mũndũ, no nake arenda gũthiĩ gwĩtũria ũthamaki-inĩ wa nyamũ. Ũngĩtuĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ona rĩrĩa ndĩrahoya kana rĩrĩa ũrahoya, nĩ ũbatiĩ kũmenya ũradili na marohorebu ĩrĩkũ. Tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki ũtangĩkinyĩra we, ũtakinyĩrĩirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai nĩ akoragwo akĩhota gũkinya level-inĩ ya kingly spirit, ũthamaki wĩ igũrũ mũno, tondũ nake nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ igũrũ. Na ndiroiga we nĩ kũirwo ũirĩtwo, we wĩ mwega mũno.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũgĩthoma ũndũ ũyũ ariũ na ithe witũ, rekei tũkorwo tũrĩ level ya igũrũ mũno ya kũhota gũkũrana kĩrĩa kĩ ngoro-rĩ nĩ kĩrĩa kanua karoiga. Kĩrĩa kanua karoiga-rĩ nĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ tũhenagio na kanua. No anointing nĩ yagũrirwo na ĩgĩikio rũĩ. Anointing nĩ yakuirwo nĩ meri na ĩgĩikio rũĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo-inĩ rũrũ-rĩ, thikũ ici wona mũrũ ithe witũ Jona akorwo enacio iria-inĩ-rĩ, Bwana asifiwe sana, ciarĩ cia kwĩmenya. Na kĩũngũyũ gĩgĩkorwo atĩrĩrĩ, kĩrĩire indo gĩtarĩ kĩarĩa, kĩameretie Jona nginya na ũpeni ciake, gĩtiathũrire kana gĩkĩruta ũrĩa gathamaki ũkaruta kahĩndĩ, nginya jaketi, nginya mũbuto na wale wa jini. Bwana asifiwe sana. Nginya na t-shirt narĩ mũthiginu gĩkĩamũkĩria kĩrĩa gĩtarĩ gĩakĩo. Kĩũngũyũ gĩkĩmenya niĩ ndigũtũra na thĩna. Ũyũ mũndũ ti wa ũthamaki witũ. Nĩ ngũtahĩka kĩrĩa gĩtarĩ gĩa ũthamaki wakwa. Nĩ ngũtahĩka kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa na gĩgĩtahĩka. Nake mũrũ ithe witũ kũrĩa atahĩkirwo, kĩrakorire kĩbaũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Hau gĩatahĩkĩire naho gĩethaga gĩa gũtahĩkĩra. Ngai akĩonekana ta Ngai, narĩ Ngai. Nyonaga ta tekire maitho ũguo rĩngĩ gũtahĩkwo akĩona welcome to Nineve na capital letter. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũngĩgeria kũũtaũra na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai, no ũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mameretie indo itarĩ ciao tondũ nĩ ete na nĩ athure. Ũngĩhota gũtahĩka kĩu warĩte-rĩ, tahĩka. Na nĩ ũkwehererio rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo. Nĩ ũkwehererio rũthũũro rũrĩa ũthũrĩtwo naruo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhota gũtahĩka kĩrĩa wameririe ũkĩendia anointing, tahĩka. Tete mũgũtahĩka atĩa tondũ nĩguo mũroria athĩnjĩri Ngai. Kĩngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Ndiagĩte ahunjia 10 mokĩte tũgaikara thĩ makanjĩra ndekire ndagereire gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ ndekorire na ndikũmarĩria ũhoro wao haha. Nĩ ndekorire thĩna-inĩ, nĩ ndekorire hatĩka-inĩ, nĩ ndekorire ũrata-inĩ. Na ũrata reke ndĩmwĩre nĩkĩo muonaga niĩ mũrata wakwa nĩ werĩ Agnes Mburu, we nĩwe my friend, mwena Lucemic na Stanley Mwenyere, tondũ kwanja mwĩ kũraihu mũtiĩngia mũno, alafu mũtikũnjĩra tũcemanie harĩa Kamakis tũkarĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo thondekaga ndogo na inyuĩ tondũ inyuĩ mũtikũngia, alafu mũtikũnjĩra tũthiĩ kũndũ kũrathio, mũtikũndehera invitation letter. Bwana asifiwe sana. Ũrata-rĩ wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra-rĩ nĩ ũthũkanagia meciria. Na reke hũthĩre kiugo kĩho kĩhũthũ mũno na ũkĩritũ na gĩa kwaria ũru. Nĩ ũkuanagĩra hakiri. Ũrata nĩ ũkuanagĩra hakiri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ arata na nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ mũrunawe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ mũndũ ũrĩa moimeranĩtie ngoro. Ndũkanetĩkĩre gũkuĩrwo hakiri ciaku nĩ mũndũ hau cikarĩte, reke cikare ho. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tondũ ũngĩkuĩrwo hakiri cia mũndũ nĩwe ũkũroragia mwena wa itherero na mwena wa rũgongo. Na ũngĩkuĩrwo hakiri ciaku nĩ mũndũ, ona arĩ mwarĩ wa nyũkwa kana arĩ mũrũ wa nyũkwa, ona arĩ mũrũ wa thoguo kana arĩ mũrataguo, nĩ ũgwati mũnene mũno.
na niĩ nĩ njũĩ mũndũ wothe ũkuagĩrwo hakiri aikagio irima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe ũkuagĩrwo meciria nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona no wage kwĩhokerwo kanitha, tondũ nĩ ũkuirwo hakiri nĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ tata wanyu wa rũgongo, nĩ tata wanyu wa kĩanda. Hakiri ciaku ikara nacio. Nĩ waigua Gertrude Priscilla, tiga gwĩtĩkĩra gũkuirwo hakiri ona nĩ family members. Nĩ waigua Naomi Wambui, Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua Lucy Ngaruiya, mũtigetĩkĩre gũkuirwo hakiri cianyu nĩ mũndũ. Na mũndũ ũrĩa gũkuĩra hakiri ciaku akoragwo agĩkũmisuse. Rĩrĩa ũgathira sama ta ikoro rĩa kĩgwa, niĩ nĩ nyendete tũgwa mũno, ona nĩ tũgũraga ngatũiga hau ũguo kabiriji, ngiumĩra ũguo ngakorwo ndĩna tuo ngathiĩ ngĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Wahihwo wathira, rĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩka nĩguo teagwo ta ikoro rĩu rĩa kĩgwa. Na kaingĩ na family members nĩ makuagĩra mũndũ hakiri. Tani nĩ ndaregire gũkuĩrwo hakiri nĩ Anjũgũna, niĩ matingĩnguĩra hakiri. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetĩkĩre gũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ. Watua gũtuĩka mũndũrũme kwĩraga ũgatuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka mũtumia wa bata ũtuĩke mũtumia wa bata ki. Na andũ arĩa makuagĩrwo hakiri maigagwo handũ haraihu mũno, magacoka makehera makahogoka, makuigagĩra ngathĩ ũkahaica ũgakinya harĩa igũrũ. Wakinya harĩa igũrũ na gũtirĩ na ngathĩ ĩngĩ ya kũharũrũka, makeheria ngathĩ ĩyo, magakwĩra wenda kũrũga. Na nĩo magũkuĩire hakiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ na ũhoro ũcio nĩ woka, tũtirĩ na mũndũ twĩna mbara nake ithuĩ, tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩ ũkũigua ũrĩa gũkwambũrũrũkwo gũkũ Kenya. Bwana asifiwe sana. Andũ makiugaga matikuagĩrwo hakiri, nĩ ũndũ ũcio makĩtie mũno. No korwo nĩ twaranĩte na ithuĩ, ũkamenya harĩa ũhoro ũcio woima na harĩa ũhoro ũcio woka, nĩ ũngĩmenya nĩ roho wa Ngai ũraria, nĩ ũngĩtaũkwo nĩ roho mũtheru ũraria. Mwathani arogocwo. Na waigua ningĩ tũgũkĩrara kũndũ gũtũgia, no kwehera mbere yake ya icembe. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ aingĩ nĩ makuĩirwo meciria, makĩingĩrio itindo-inĩ matarĩ acio, makĩingĩrio ithaku-inĩ matagĩrĩirwo kũingĩra, makĩingĩrio kũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkinya, na makĩheo wĩra makinya cikaro-inĩ icio. Ta rĩu ũngĩingĩra gũkũ gwakwa, ngwĩre atĩrĩrĩ, ruta iratũ. Gũkũ kũingĩragwo na kĩratũ kĩmwe. Gũkũ nĩ watho wa gũkũ, ũgakĩruta kĩratũ kĩmwe. No ndwamba gwĩciria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ kwĩrwo kũrutwo kĩratũ kĩmwe nĩkĩ? Kwĩrwo kũrutwo kĩratũ kĩmwe nĩkĩ? Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai nĩatũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩgetha tũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, na tũtaũkagwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Na nĩguo biũ nĩ ngũmwĩra njaragia na thimo, nawe ũgathimũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩ haha ũhoro-inĩ wa ciũmbe ici cia Ngai, kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ ithe witũ Ezekieli. Na tareke tũthome laini ya 10 ũigue. Ningĩ maũndũ mangĩ nĩ macenjia harĩ ciũmbe ici, na nĩ kĩoneki kĩa igũrũ rĩa mũkire, igũrũ rĩa mũndũ gwĩtwo Ezekieli. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa mũhianĩre wa mothiũ macio rĩ, ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ. Hau ũnyite mũno, tondũ nĩ igũkorwo ikuĩte maũndũ maingĩ mũno ciũmbe ici, na mũndũ ndĩrenda ũigue na ũnyite. Mothiũ ta wa mũndũ, ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa mũrũthi. Ningĩ ũthiũ wa mũrũthi nĩ woneka mwena wa ũrĩo. Nĩwona mwena wa ũrĩo ningĩ nĩ watuĩka ta wa mũrũthi.
na ũthiũ ta wa mũndũ. Haya, na ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa ndegwa mwena wa ũmotho. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa ũmotho nĩ mũrũthi? Nĩkĩ gĩatũma mwena mwena wa ũrĩo nĩ mũrũthi na mwena wa ũmotho nĩ ndegwa? Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa nderi. Nderi nĩ kĩndũ kĩngĩũmbũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nderi nĩ kĩndũ kĩngĩũmbũka, ũthiũ ta wa igo. Tũtirĩkĩtie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 11. Ũguo nĩguo mothiũ macio matariĩ. Na rĩrĩ, mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ. Ugai ameni. Makanyitana mĩthia. Kũnyitana rĩ, nĩ kuga nĩrona gĩkĩ nĩ gĩtama kĩmwe, kĩu nĩ kĩngĩ ikanyitithanio. Andũ makoiga atĩ kateni ĩyo rĩ ĩna icunjĩ inya, no inyitithanĩtio igatuĩka ĩmwe. Makanyitana mĩthia merĩ merĩ. Onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ merĩ. Rĩrĩa tũthi kahora mũno haha, ndũgakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndũgakorwo na ihenya. Na ndakwĩra ũreke tũthome haha tũrĩkie. Haya, laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie. Nĩguo. Na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa, haha thikĩrĩrie mũno. O kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. O kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ twaigua. Ningĩ itiehũgũraga. Kwĩhũgũra nĩ ũguo. Na no wĩhũgũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Itiehũgũraga igĩthiĩ. Ũguo ciathiaga straight na magũrũ ma ciũmbe icio menye nĩ ta mũkwanjũ, nĩ ta karamu gaka gatireyuna. Ũguo irathiĩ ũguo na itirehũgũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgendo tũrambĩrĩirie. Na thagathaga tĩri waku ũhande kĩrĩa ũkũhanda, tondũ nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Haya, atĩ nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ugai ameni. Ndĩrenda tũthome nginya verse 14 nĩgetha twambe tũhũmũke, tũranie ũũ nĩ atĩa, twĩrane ũũ nĩ atĩa. Nake hinya mũtheri wa Roho mũtheru wa Ngai, Roho wa ũũgĩ, atũtaũrĩre. Tondũ maũndũ marĩa Ezekiel onirio, ithe mũtirathekirie mũno ithe, tondũ kaũndũ kau karathekirie nginya ona ndĩ toro. Atĩ nĩ wathondekagĩra ũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngenaga nĩ meciria manyu, na nĩngenaga nĩ kũhiũha gwĩciria, nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ wathomete atĩrĩrĩ no kanyita Johana rĩ nĩwe wathondekeire Jesu Kristo njĩra, ũyũ nake rĩ aya gũkorwo no athondekeire njĩra. Bwana asifiwe sana. Haya. Andũ a Ngai mũrĩ arathime. Haya, twĩra-inĩ yake ya 13 atĩ itiehũgũraga igĩka atĩa igĩthiĩ. Ndĩrenda wone kĩũndũ kĩu wambe ũkĩingĩrie meciria-inĩ nĩgetha ũnyite ũhoro wa kĩũmbe gĩkĩ ũrĩa kĩhana. Tondũ wakĩnyita na wakĩingĩrie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, wambe ũnyite mothiũ macio, wambe ũnyite mathagu macio, wambe ũnyite magũrũ macio matiinĩkaga joint ũrĩa mahana, nĩ ũkuona kĩũndũ kĩu ũrĩa kĩhana. Nake Roho mũtheru wa Ngai rĩ ndegũkũrehera ũndũ ũyũ wĩ wa gũkũmakia,
ndegũkũrehera ũndũ ũyũ wa gũkũguoyohia. Ona angĩkũrehera kĩũmbe gĩkĩ tondũ Ngai nĩ aragia na Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera rĩ, ũkĩone rĩ nĩ gũgĩthoma ũgĩtaũkwo wega, na ũkwamba kuona mawĩko ma Ngai tondũ nĩ waigua cierekagĩra o kũrĩa roho wa Ngai ũrĩ. O kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra nĩkuo cierekagĩra. Mwathani arogocwo. Reke twambe tũrĩkie ũhoro wacio tũtikambe kwaria ndemuoroto. Thĩinĩ wa raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki, naguo mwaki ũcio warũgarũgaga. Harĩa wona ndamba ndekĩra stop nĩgetha ngũtarĩrie nĩgetha ũikie ũhoro ũcio meciria-inĩ maku no woyo wĩkuĩre. Bwana asifiwe sana. Na tũtirathoma ũndũ wa gũtũguoyohia tondũ nĩ tumĩte rebo-inĩ yaku nĩ tũraguoyohio nĩ kiugo kĩa Ngai. No ũyũ nĩ ũrutani wa ũthamaki wa igũrũ. Ũyũ nĩ ũrutani wa igũrũ rĩa hingũkĩire mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno na tũtangĩtaũrĩrwo nĩ roho wa Ngai ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ tũtingĩhota. Mwaki ũcio atĩ warũgarũgaga hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ningĩ mwaki ũcio tũkerwo nĩ warĩrĩmbũkaga, nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua nĩ warĩrĩmbũkaga mũno. Nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Na haha nĩ ngwenda tũnyite wega ariũ na ithe witũ na mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩthikĩrĩria. Rũheni ruo rwenyewe nĩ mwaki, no mwaki-inĩ ũyũ nĩ haroima rũheni thĩinĩ. Ũguo nĩ ta mwaki ũroima mwaki ũngĩ, no tofauti ya mwaki ũyũ ũretwo mwaki na ũyũ ũretwo rũheni. Bwana asifiwe sana. Rũheni ruo rwenyewe nĩ rũtaragwo tarĩ mwaki, no mwaki ũyũ ũrarĩrĩmbũka, no mwaki ũyũ ũrarũgarũga nĩ haroima kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ, na nĩ haroima ũndũ ũngĩ thĩinĩ, na nĩ haragĩa no ũndũ ũngĩ ũroima thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa mũndũ arũthĩrĩirie. Nĩ mwaki ndũthĩrĩirie, nĩ hoima rũheni, nĩ hoima mwaki ũngĩ wa rũheni. Bwana asifiwe sana. Tajira tareke njũrie kĩũria, ũrona maitho ma Ezekieli rĩu ta mahana atĩa? Ũrona meciria make ta mahana atĩa? Ũndũ ũyũ atangĩteithio nĩ Ngai rĩ atangĩgĩtobora. Ona ithuĩ tũtangĩteithio nĩ Ngai rĩ tũtangĩkĩhota. Kĩũmbe ta gĩkĩ ũgĩtũngana nakĩo ũtukũ rĩ kana rũcinĩ gũgĩkĩa rĩ, ithuĩ ndũgũgĩta Saitani. Angĩkorwo arutwo Mwathani mareta Mwathani maroiga nĩ ghost agerete ma igũrũ, tondũ ũrutani wa Ngai ndũkoragwo hanaine na ũrutani witũ. Na andũ aingĩ arĩa marutaga ũrutani ũrĩa wa ma wa Ngai, andũ aingĩ arĩa marutanaga, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, matigeragĩra njĩra cia andũ, hũthĩre kiugo kĩu, na gũtirĩ ũndũ monaga wega wa mũndũ. Tũgeciria atĩ wĩ hau atĩ nyone wega waku. Ningĩona wega waku nĩ tondũ wa ngoro ĩyo gwĩtĩkĩra gũthoma ũhoro ũyũ, gwĩtĩkĩra kũgĩaga na ũguũrio na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Korwo nĩwe ũtũngana na kĩũmbe kĩu kana ũgĩkore gwaku nyũmba gĩgwetereire, ũkĩhingũra mũrango ũguo, mbũri ĩngĩkorwo kũu rĩ nĩ nene. Maitho ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli meha, ngoro ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli ĩha, meciria make meko. Nũyũ araiganĩra nĩkĩ? Onake ta mũndũ araiganĩra tondũ nĩonire kũrĩa ũhoro ũyũ umire. Na nĩkĩ andũ a Ngai gũtarĩ hĩndĩ matoragio nĩ mbara ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ mamenyaga ũhoro wao kũrĩa umĩte, nĩ mamenyaga ũrutani wao kũrĩa umĩte, nĩ mamenyaga ũhonokio wao kũrĩa umĩte. Igũrũ rĩa mũka Ezekieli arũthĩrĩria maũndũ marĩa onire,
karũinĩ kau gake Bali hĩndĩ ya mũthamaki Jehoiakini akimenya kĩũmbe gĩkĩ ona ndakĩona kĩrekereirio nĩ baba kuma igũrũ, nĩ baba ũratũma ndĩkĩone na ndĩgĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe no horo ũcio ndirikane ndĩũgwetete maita merĩ kana matatũ. Ndwarĩte Reverend wĩra kĩroko rĩrĩa ndamũtwaraga kĩhoya ndĩ ngari-inĩ gũkiura mbura yarĩ nene mũno, na Maria makĩingĩha hau mũno, no hatingĩrũgamire Maria tondũ nĩ hainamu. Ngĩigua nderwo hoya, ngĩingĩra ngari-inĩ na ngĩroka mĩrango na ngĩambĩrĩria kũhoya. Ngĩrĩkia kũhoya ngĩrora mũrango-inĩ ndonire nyamũ yarĩ nene mũno. Ndiamenyire kana nĩ ngui, ndiamenyire kana nĩ ndia, no ndĩakĩrĩ mbogo ĩrũgamĩte na magũrũ merĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamakire no ndiaiguire guoya. Nĩ harĩ tofauti ya kũmaka na kũigua guoya. No rĩrĩ, within second itanyihĩire 5 hau hahĩtũkĩire mĩkora ĩteng'eranĩtie na borithi. Namwe makĩingĩra ngari-inĩ yarĩ hau mbere rungu. Ũguo ona rithathi ikĩhũranwo me rungu-inĩ rwa ngari, no ĩno matingĩaingĩrire rungu rwayo tondũ ona nĩ harĩ amwe ngari-inĩ makwĩria ngari ĩrĩa ndakĩrĩ nayo marũthĩrĩria moragwo ũguo, kuona mũndũ egũikũrũkaga ũguo arũthĩrĩria ngari ĩno handũ ha gũikũrũka kana kwambata agacoka na mwena tondũ wakĩrĩ ona. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũkĩndigithia no ngĩkĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũngitĩra. Ndiũĩ kana nĩyo yatũmĩtwo ĩrĩ ũgitĩri, mimi sijui hata sijui ni nini. Nĩ kũrĩ tũrũgano tũingĩ nyitithanagia, ngona Ngai anangitĩra gĩkuũ-inĩ ona kũndũ itoĩ, Ngai anandũĩrĩra gĩkuũ-inĩ ona kũndũ itoĩ, onawe ũguo nĩguo Ngai akũrũagĩrĩra. Nyamũ ĩno ndiũĩ meciria-inĩ ma Ezekieli korwo atũnganire nayo igũrũ rĩtemũkĩte angĩakire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere laini ya 13. Naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki. Naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Ugai amen. Take tũthome laini ya 14. Nacio ciũmbe icio irĩ muoyo ciateng'eraga igathiĩ igĩcokaga na thutha, o ta ũrĩa rũheni ruonagwo rũkĩhenia. Ũguo rĩ, rũheni rũmenũkaga na ndagĩka cigana kana na seconds cigana, chwa. Ciũmbe icio ũguo ciaguthũkaga na mbere ta rũheni na igacoka na thutha ta rũheni. We nĩ ũĩ ũhoro wa rũheni, na ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tweragwo rũheni rĩ rũtiendaga nguo ndune. Aciari a tene ona oi matiatuonagia rũgano kana warĩ wĩtĩkio. Rĩu ũngĩakorirwo na kaguo gatune hĩndĩ ya mbura rĩ, wathiaga ũgakaruta ũgakaiga, tondũ ndũkwenda gũtũnganwo nawe nĩ rũheni atĩ nĩ rwendete indo ndune mũno.
ni ndiũĩ kana hihi ciarĩ myths iria ciandũ magĩtĩkagia kana nĩguo kana hihi nĩguo gũtario na ũmũthĩ. Na nĩguo atuĩkaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya rũheni na hĩndĩ ya mbura-rĩ, ndũngĩyũa irigo-inĩ nĩ ũndũ wa kanyamũ keho getagwo kengere. Kanyamũ gakora keho gakoragwo ge ka maaĩ-inĩ, gakoragwo ge gatune, kana gakoragwo marigũ-inĩ mũno, gakoragwo ge gatune na thĩ, atĩ nĩ gacaragio nĩ ngwa mũno. Ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo, no ndiũĩ kana we-rĩ nĩ wakorereire ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana we nĩ wakorereire ũndũ ũcio, kana wakorereire kaũndũ kau gakĩrwo. Na ndiũĩ kwanyu mwekaga atĩa mbura yambĩrĩria kuura, kwanja wakorwo na kĩkoi gĩtune. Ndũgakorwo mĩtĩ-inĩ-rĩ, nĩ ndonaga nĩ reasonable tondũ mĩtĩ nĩ kĩng'okaga na gakĩgwa, no nĩ ũkoraga tũindo tũu tũtune ndiũĩ kana twarĩma. We nĩ ũraigua mũndũ wanagũthwo nĩ rũheni nĩ gũkorwo ena gĩtambaya gĩtune? Niĩ ndiũĩ, ndaigua, no ndanakĩigua rwana kĩmomora. Na ndiũĩ kana kũrĩa rwana momora-rĩ, kana nĩ tũra tũkengere tũu, kengere sijui na itwaje. Na nĩ mwamenyaga kengere kau getagwo kengere, ndiũĩ getagwo kengere nĩkĩ. Nĩ kora keho gakoragwo marigũ-inĩ, kanyoroku mũno. Nĩ tũrĩa twatigarire kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rũheni rũrũ, ciũmbe ici-rĩ irathiĩ ta rũheni. Nĩ ndona rũcenga rũiga atĩrĩrĩ, iyo nĩ myths. Ngetriplicity oigaca Agnes Mbũrũ, niĩ nĩ ndakorereire nĩguo kwendaga kuga. Nĩguo twarutaga kĩndũ gĩothe kĩa rendi. Nĩguo andũ nĩ marutaga, ndiũĩ tũmaũndũ tũu tuoimaga kũ. Na tondũ nĩ cinyitanĩte mathagu-rĩ, kwoguo ciothe irathiĩ na the same speed and direction. Yes, na irathiĩ na njĩra ĩmwe na speed ĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Bwana asifiwe sana. Gĩko nĩko getagwo gĩko, ndikĩũĩ kana nĩko, no ndaigua rĩtwa rĩu ti igeni, no ndirĩrĩgĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciateng'eraga igathiĩ igacoka na thutha, o ta ũrĩa rũheni ruonagwo rũkĩhenia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. No rĩu haha nĩ tũgũcira na nĩ tũkũrania ciũria. Na rĩu akiuga gũcira-rĩ, kũrĩ andũ moragia cira nĩ wakĩ, ngoragwo ngĩmĩini kwaria. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome raini ya 15. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gwitũ twĩragwo ĩngĩũka ĩkore ũrũngiĩ hakuhĩ na kĩgurumũki, mũkũgũthithanĩrio nakĩo. Kuna vitu kama hizo zilikuanga. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ metĩkĩtie. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire rĩrĩ etagwo kengere. Nĩ kengere atĩ ũngĩathire ũkorwo atĩ anga wĩhĩtie-rĩ, ona igoti-inĩ-rĩ, ũcone Biblia haha tune-rĩ, atĩ wehĩta na maheni nĩ ũgũkua. Nĩ wacona rĩu kwaria ma. Rĩu Mwathani nĩ thengiũ tondũ nĩ wagĩtũhonokirie. Tareke tũingĩre raini ya 15 na kwahotekeka tũingĩre raini ya 16 nĩgetha ũhoro ũcio wambie kũdigest thĩinĩ waku kahora, na ũkorwo ũkĩmenya kĩũmbe gĩkĩ kĩu nĩkĩ, na ũgerie gũgĩcora na meciria. Na kĩũmbe gĩkĩ ũmenye magũrũ makĩo ũrĩa twĩrirwo harĩa rũgongo mahana, na ũcoke rĩu nĩwona mathagu makĩo nĩ manyitana. Kĩna ũthiũ ta wa mũndũ, kĩna maũndũ maingĩ, kĩna ũthiũ ta wa mũrũthi, ndegwa no ironeka kuo, nderi no ironeka kuo. Ũguo na nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ kĩndũ kĩnene. Ndigwĩciria nĩ kanyamũ ngiuga atĩ kaigana thimũ ĩno,
Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome line ya 15. Na nĩ waigua ihenya rĩrĩa kĩrathiĩ. Na ihenya rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩratigana na kĩrĩa kĩngĩ. Na mathagu maya makĩo nĩ manyitithanie wega. Bwana asifiwe sana. Mothiũ maya mahana ũguo tũratarĩrio. Na mwena worĩo ũmenye nĩ haroneka kĩndũ gĩtariĩ ta mũrũthi. Mwena wa ũmotho hena ndegwa. Nĩtũgũtaũra mwena wa ũmotho nĩ kĩharĩ. Nĩtũgũtaũra mwena worĩo nĩ kĩharĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtirĩkĩtie na hau kuma kenda ndamũthomera andũ a Ngai mwambe mũthink ũndũ-inĩ ũcio, mwambe mwĩcirie ũndũ-inĩ ũcio, mwambe mũkenerere ũndũ ũcio, na mwambe mũigue, muone na meciria ma kĩroho, muone na meciria ma kĩmwĩrĩ, tũmecirie na meciria ma kĩmwĩrĩ, tondũ nĩmo mambaga gũka thĩinĩ wa mũndũ. Tũcoke twĩtĩkĩre kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twetĩkĩra kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ nĩtũgũteithĩka mũno, na nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na Ezekieli. Nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre witũ, tondũ we nĩwe Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. Ũyũ ndatũũraga, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga atĩ ihenya rĩa 80 kilometers per hour. Gaka ngona nĩ kanina nini Lucy. Ngaroria gaka ka 80 kilometers per hour anga nĩ kanini. Our second yani ni kiumbe cha ajabu na gĩkĩriga. One ũguo nĩguo ndenda rĩu mwĩcirie. Mũtikambe kũũria kĩũria wambe comment ũrĩa we ũrona, ũrĩa we ũreciria, na ũrĩa wataũkwo nĩ kĩumbe gĩkĩ kĩhana. No gĩkĩringithania na kĩ? Na nĩwamenya ndũngĩhota gũkĩringithania na kĩndũ, reke gĩkorwo gĩkĩũmbe ũguo gĩtariĩ. Tũtikae kũruta kana kuongongerera. Bwana asifiwe sana. Tũgĩte ũguo kĩumbe o ũguo gĩtariĩ, na tũtikae gũkĩringithania na kĩ kana kĩ. Nĩtũraiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ihenya rĩrĩa kĩumbe gĩkĩ kĩrathiĩ nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, na nĩwaigua maũndũ marĩa kĩnamo, na nĩwaigua nũ wonirio ũndũ ũyũ. Na cioneki ici umenye nĩ cia kũgegania nĩkĩo iretwo cioneki cia Ngai. Nĩkĩo ndakwĩra nĩtũgũtaũkwo nĩ cia Ngai atĩa twaika ikũrũka haha kĩanda, tondũ kũrĩ mũndũ ũrorete kĩoneki kĩa Ngai nĩ kuuga atĩa. Tondũ naguo ũndũ ũyũ akĩrĩ ũndũ wa kũgegania, tiga Ngai ũngĩhota ũndũ ta ũyũ kana gũkuonia ũndũ ta nũ ũngĩ ũngĩhota. Nũ ũngĩ ũngĩkorwo ena indo ta ici tiga Ngai witũ. Rĩu nĩtagĩkĩmenya ĩno nĩ security namba cigana Mwathani wa Isiraeli Ngai. Ona ũtangĩgĩtaũkwo, ũtataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona ũtangĩkĩmenya, ũtamenyithĩtio nĩ igũrũ, ona ũtangĩgĩthigĩrĩria kwaria ũguo tũraria, ũtahetwo ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kathari ũtindaga ũgĩtondoira. Bwana asifiwe sana. No ũgĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũrekagĩrĩria ũhoro, tondũ ũcio ũhoro nĩ Ngai, na ũhoro warĩ kuo, na ũhoro watũraga ta ũcuhĩte mĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, na nĩho tũkũrĩkĩria. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngi. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Atĩ arũthĩrĩria ciũmbe icio inya i muoyo akĩona ta ciĩna magũrũ ma ngari. Gacuba gaka nĩ kiria, no ũkarũthĩrĩria ũguo wone ta ũrona kĩndũ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ no ndũrakĩona wega.
mwathani arogocwo. Ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari, ũguo nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga, makinyĩte thĩ mwena-inĩ. Ũguo makinyĩte thĩ mwena-inĩ magũrũ maya, no kĩũmbe kĩ haha ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ. Ugai ameni. O kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Na magũrũ macio magĩthiĩ handũ magĩcenjia, magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Ciũmbe icio o ta mothiũ macio, ndũ ciũmbe icio i muoyo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ tũgũthoma na tũthome Mũgendi wa 16 na 17 tũigue tũnyite, nĩgetha rĩrĩ tũhote gũcinikio ũndũ ũyũ wega kahora, na tũgĩcoka na thutha gũthoma rĩ na kũrutana ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie rĩ, nĩ ũkũnyitana nĩ ũgũtaũkwo wega mũno. Ona gũtirĩ ũndũ ũkwenjoy ta ibuku rĩrĩ, tondũ rĩna Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namo magũrũ macio magatuĩka mana o ta mothiũ macio. Reke tũthome raini ya 16. Naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo ona mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Nĩũrona mũtonyana ũrĩa wĩho kũgũrũ nakuo rĩ, nĩ mũĩ Ngai ũyũ nĩ kĩriga, nĩ kũhana ta gũtonyetio thĩinĩ wa kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Mwaki naguo haha nĩ wakanire, rũheni rũkoima thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Itu narĩo haha nĩ rĩembemba-inĩ, na kũrĩ o maũndũ maroima thĩinĩ wa itu rĩu. Mwathani arogocwo. Atĩ watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ-inĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ, nĩ ta ndigi ciogothanĩtio, ũkarigwo rũrigi rũrũ rũtonyete haha atĩa na rũraingĩra haha atĩa, nĩ rũtonyanĩte wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue mũthiĩre wa magũrũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, nĩ kĩriga na nĩ atũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya matonyane thĩinĩ wa marĩa mangĩ. Namo magĩthiĩ rĩ, raini ya 17, mathiaga na mĩena yamo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Kũgũrũ gũkũ no gũthiũrũrũke 360, no gũthiĩ ũguo, no gũthiĩ ũguo, no gũthiĩ ũguo. Ũguo kũgũrũ gũkũ no gũthiũrũrũke ũguo, kwambate, no gũthiũrũrũke ũguo, gũikũrũke, no gũthiũrũke ũguo, gũthiĩ gũthini, gũthiĩ gathigathini. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai, na gũtirĩ mbũrũti ĩmohete. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ rĩ, ta wĩikarĩre thĩ, ndĩrenda tũthome ũhoro ũyũ nawe, tũteithĩke mũno, na tũteithĩke ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ Ngai mũnene, Ngai kĩriga nginya kũrĩ araika, Ngai kĩriga. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Eno comment ni njega ya Lucy. Ta imagine tairi igiri itonyanitio na cigekirwo ngari-ini na citigwe. You cannot understand the ways of God. Hallelujah. Nitwanyitana ari na rithe witu twakinyira-ini ya 17 na hena weekend na tondu ni Ngai gia na kurikira. No he mundu mwe wanjirire atiriri thiini wanyu no horo no akomentirwo ni andu eri ati twahinga hau twahingira ri makinyagia hau. Ngimuria gitumi niki makinjira matingenda kuoya matuhuhu twendaga tuthome hamwe. Ona ingithoma ndiri ndinginyita, ona ndanyita ndingitaũkwo ũrĩa tũtaũkagwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo akĩnjĩra niĩ njĩkagĩra full stop hau, nĩkĩo rũciũ ngenda kũigua, ngenda kuona, ngenda gũthikĩrĩria. Alafu kwanja nyandĩkĩire wega mũno gũgĩthiĩ atĩa rĩu magũrũ nĩ magĩtonyana Ngai ũgakinyia hau. Na ngĩtĩkania nake na ndiũĩ kana ona hau nĩ mũgwĩtĩkania nake ati aingĩ mahingaga. Anjĩrire nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahingaga ibuku rĩu hau tondũ ũngĩenda kũrũga mbere ya ndarama tondũ nĩrenda gũkaigua. Alafu na akĩnjĩra kiugo kĩa bata mũno, nĩ twendaga kũigua ũrĩa ũkuga na ũrĩa magũrũ macio matonyanĩtio. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ mawĩko ma Ngai. Ona gwĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ kĩama kĩa Ngai. Anjĩrire thomaga ibuku rĩngĩ. Anjĩrire no ngĩtinda hau mũhunjia ũkiuga atĩ tũthiĩ na mbere tũthome ndihotaga. Njĩtagĩrĩra kũigua. Ona mwĩhaki nĩ ahonoka oigwo nake atigagĩra o hau. Bwana asifiwe sana. Nĩndetĩkanirie na mũndũ ũcio, nĩndetĩkanirie nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩi tũgĩtigĩre hau. Ũguo andũ aingĩ haha nĩ agweterera, ti mũgweterera njĩra-inĩ igana. Nĩkĩo mũtariganagĩrwo harĩa twakinyĩtie. Na niĩ nĩ Ngai ũndeithagia na nĩ roho wa Ngai ũndeithagia. Ti mũgweterera nĩ igana tareke nyone. Tondũ anjĩrire atĩ niĩ ona ingĩthoma ndingĩnyita na ndingĩtaũkwo. No tũgĩthoma hamwe nĩngĩaga na revelation cia nĩkĩo nyendaga gũkinyia hau. Ngagĩa na revelation ya igũrũ mũno. Na nĩngoragwo njetereire kũigua tondũ ingĩgĩthomera rũgano rĩ rũtingĩgĩa cama. Bwana asifiwe sana. Ti mũgweterera nĩ ndona tũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũngenagia tondũ mumbũraga ũrĩa kũrĩ, mwaragia ũrĩa kũrĩ. Ũguo mũrĩ aingĩ Wambũi, Ngai arokĩgocwo. Ona niĩ no ngũgĩeterera. Lucy, onawe ũrĩ o hau. Sesi Joseph nawe ũrĩ o hau. Rũkoragwo rĩ rũgano tofauti. Ngai witũ arogĩtũteithia mũno. Ũguo rĩ, nĩgetha rũgano rũrũ rũthakare rĩ, kĩingĩre mahoya-inĩ Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, Ngai atũhe roho wa ũmenyo, na kĩrĩa twahanda Ngai etĩkĩre tũgethe. Kĩrĩa tũkũhanda Ngai witũ etĩkĩre tũgethe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrarĩkanĩire atĩrĩrĩ, woyage karamu na ibuku na notebook ũkandĩkaga. Na haha twakinyia koiga twakinyia chapter 17, nĩ twathoma 17 na date. Amen. Nĩgetha onawe ũkamenya tũrambĩrĩria 18.
na inyuĩ ti kũnjũragaga ngoro kũria tũrathoma twakinyĩtie Ezekieli tũ Ezekieli ĩmwe mũraini wa kerĩ ũkamenya ũcio mũtirĩ hamwe no nginya tũkorwo twĩ active meciria-inĩ maitũ ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa wendo wa kiugo kĩa Ngai tondũ njũragia rĩmwe tũrakinyĩtie handũ a Ngai tũrathomete Ezekieli ĩmwe na ndakwĩra kiugo kĩu nĩ kĩndathimaga tũrakinyĩte raini ya 9 Bwana asifiwe sana twakinyia 7 no tũtirĩkanĩtie na kuma 9 nĩ tũracoka na thutha nigetha tu meditate rĩu kĩu nĩ kiugo gĩa kũmeditate ũkamenya ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana mwathani arogocwo kanitha wa Ngai kĩoya thimũ yaku nĩ ihinda rĩa kũruta magongona maitũ nĩ ihinda rĩa kũhanda Ngai amũrathime mũkũhũthĩra namba cia thimũ 0722 47544 kana 0720 443464 na arĩa mahũthagĩra paybill number ona marĩ Gulf nĩ mwĩkaga wega mũno tondũ nĩ mũhũthagia wĩra ona arĩa mũhũthagĩra mũrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya paybill number Ngai amũrathime na nĩ mwĩkaga wega mũno na mũgeka wega makĩria nĩ kũhũthĩra paybill number tondũ ikoragwo ihũthĩtie maũndũ maingĩ mũno arĩa mangĩhota kũhũthĩra no nĩ kũrĩ mabũrũri matangĩhota kũhũthĩra paybill number tondũ rĩngĩ matikĩrĩ na M-Pesa no Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega rekei tũhoe thani ciaku Ngai na nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ti therũ tu ihinda-inĩ rĩa mahanda nĩngĩracerithĩirie no ndũnareka njerithĩrie na tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ wĩtagwo mũgai nĩ thengio Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa nĩingĩatuĩte matua ta ndungata na ngombo ya wĩra waku no ndiratuĩte nĩ thengio nĩ kũreka nũngwo nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ thengio nĩ tondũ wa mbegũ iria andũ aya mekũruta nĩ thengio nĩ tondũ wa sadaka iria andũ aya mekũruta nĩ thengio nĩ tondũ wa iria marutĩte na iria manaruta we wĩ Ngai wĩgocithie na mĩhothi yao iria mekũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ ndoiga we wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ wĩgocithie na wĩonanie he roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe he andũ aya ũtaũku na ũmenyo wa thĩinĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra na gũtũthomithia kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli nigetha tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa igũrũ nigetha tũtaũkwo nĩ ũthamaki wa igũrũ na tũtaũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa ahana tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩake na nĩ gĩtheru Jehova twarana na ithuĩ tũgitĩre ona tũmenyerere weekend ĩno twambĩrĩria tondũ weekend nacio nĩ ikoragwo ikuĩte maũndũ matiganĩte tũhonokie kũrĩ ũru wothe tũhonokie kũrĩ mbara ciothe tũhonokie kũrĩ mĩtego yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na tondũ nĩ ũmehokagĩra indo na makaruta icunjĩ cia 10 na nĩ ũmehokagĩra indo na makaruta sadaka na maũndũ marĩa mangĩ marathime tu Ngai maririkane tu mũrĩithi ũrĩ tha matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe Jesũ kĩgongona gĩtheru wĩonanie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku tũhotithie kũruta na gĩkeno tũhotithie kũruta tũtarĩ na rũthũũro ona tũtarĩ na rũmena handa wendo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ nigetha tũhote gũgũtungata reke tumĩranie ngoro na andũ aya o ũguo tumĩranĩtie ngoro nao nĩ manũngaga na ngakena nĩ manjĩraga na ngathikĩrĩria ona niĩ ndamera nĩ mathikagĩrĩria na ndamarĩria nĩ mathikagĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio nĩ kũhe andũ a gũthikĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa matigari maku ndaria kĩrathimo na ndamahitha thakame-inĩ ĩrĩa ya gatũrũme
na ndetĩkia wĩ Ngai. Jehova tũkonana mũthenya wa Sunday rũcinĩ na andũ aya. Ngai wakwa mwathani wakwa mahoinĩ ma rũcinĩ tũtanathiĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ kũrĩa tũrĩ na kĩgoco mũthenya wa Sunday. Ndongoria wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Jehova nyitĩrĩra arĩwe. Ngitĩra arĩwe mwathani, hotanĩra arĩwe. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa wĩra ũyũ Ngai. Ndeithia ngũtĩithie na ngũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na mũiganwo nĩ thayũ wa Ngai na mũiganwo nĩ gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Bye bye. God bless you. Tuonane Sunday rũcinĩ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya
ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenye